Thutha wa riboti ĩrĩa ĩrĩga kũrekererio ĩkĩonania bũrũri wa Kenya nĩ ũkombete mũigana wa ciringi birioni 430 harĩ mĩeri 5 mĩhĩtũku, rĩu wathani wa Jubilee no ũthiĩte na mbere gwĩtetera ũkiuga atĩ nĩ wĩkĩrĩte ũigĩrĩrĩki harĩ ũkombi ũyũ. Akĩaranĩria na andĩki a mohoro na njĩra ya mwanya ũtukũ wa ira, mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ areganĩte na ũhoro atĩ kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩkĩrĩte mũigana ũrĩa wendekithĩtio nĩ bengi ya thĩ. Debt as a percentage of GDP at the moment is at 52%. The red line is at 74%. We are way away from the red line. The red line is at 74%. We are at 52%. In fact, in the last 5 years, we've moved 3 percentage points. Ningĩ Ruto nĩaugĩte mũgarũ na mabũrũri marĩa mangĩ manahagũka thutha wa ũhũthĩri wa ngombo hatarĩ ũigĩrĩrĩki, thirikari kũhĩtũkĩra honge cia kĩgĩna bũrũri-inĩ nĩ ĩratigĩrĩra mbeca ici nĩ ciahũthĩka harĩ mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire. We are a responsible country. We work with our development partners. We work with the people who lend us money. And nobody, my friend John, is going to give you a dime if they know you are not in a position to pay. Before any lender lends you money, they assess your capacity to pay. Harĩ mĩtaratara ya waki ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie ngombo nene nĩ hamwe na waki wa reri ya kĩrĩu nĩyo SGR, waki wa barabara itiganĩte, ũndũ ũmwe na ũtambia wa thitima guothe bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbatarũ wa Mwangi.